gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta guo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ikatire na kujika uru na iga thuhu ndira me
wanageria bara wanarũa ndoiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we ndirĩ wĩ mũheani ndirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao
cia thĩna ũrĩa ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai
kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. No
Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjererie ruo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Naomba usinipite Mwokozi, unapozuru wengine, naomba usinipite Mwokozi, Mwathani arogocwo o haria hothe muri
athikiriria neroreri a Theophilus TV murata wa Ngai gateya Ngai na ngambararia Ngai rucine rwa muthenya wa umuthi na tukanenehia ritwa riake na tukambararia ritwa riake na tugatugiria ritwa riake tondu ni mutheru na ni Ngai muigua tha na ni Ngai wa magegania ni Ngai kuga na gwika ni Ngai ucenjagia ni Ngai mugaruri na ni Ngai wagirire guteo maundu-ini mari mothe twi thiinie kana turi muthenya-ini wa Saturday kana Jumamothi uria tucemanagia nawe kumoro thaa imwe ngina thaa ithatu tabarira-ini tiingi no ni ya thigari cia Jehova na thigari ngwiraga ni mithemba yothe muthigari wa Jehova otore guko kwina thigari mithemba itiganite thiinie wa bururi witu wa Kenya ni kuria Kenya police ni kuria army no thigari acio othe mari kategori-ini cia thigari cia Kenya na tugagitia Ngai na ithuĩ thiinie wa thamaki wa Ngai tukoragwo twina thigari mithemba yothe ni kuri na gikundi kia sharing team na no thigari cia Jehova makiruta wira ucio as long as mundu ni aruta wira ucio na ngoro theru ena ngoro yendete undu ucio na ngoro ihokete Ngai ni kuri na gikundi ona kiria kihataga kuria kanitha-ini kuria nja ona kio no thigari cia Jehova ona aria mathambagia kundu kuria kungi gukorwo gwi guthakana gukagirira kuria mundu atangikara tegucera ona andu aria mathambagia kuu ona no thigari mwathani arogocwo uguo thigari twatungatiri thigari ni any department iria mundu ciari na arugamite akoragwo ari muthigari wa Jehova na nikio muthenya wa umuthi twina thigari cia mwanya na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio aria turahotire gucommunicate nao ihinda-ini ria hakuhi muno kana mahinda-ini maya mathiko imwe ta igiri uguo na marakioneka na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio ona ni tondu wa short notice io na magetekera guka and we thank God for that. Gwendaga tuhoe nigetha tugicoke tukione thigari iria twina cio muthenya wa umuthi na tugithie turi kindu kimwe magitwira hai na ni Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Reke tuhoe kanitha. Ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo o ringi twathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku twariambararia twaritugiria na kurinenehia ritwa riaku twahoya gutherio na kwamũrwo niwe kigongona kiama kigongona kiihuritwo ni hinya na gicenjagia kigongona kigaruraga na kihingagia itikira gutwika maundu mega itikira gutwika maundu ma utugi itikira guturirikana na njira nene na njira ya magegania ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega. Ndariambararia ritwa riaku Jehova ndaritugiria na kurigocithia ritwa riaku ndariteithia ritwa riaku kigongona githeru na kiihuritwo ni hinya ni tondu wi Ngai muthemba mwega. Ritwa riaku Jehova rirogocwo ritwa riaku Jehova rironeneha ritwa riaku Jehova rirotiika ritwa riaku Jehova rirotura riambararĩtio ikĩro-inĩ ciothe. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi ni thengio ni tondu wa gutugomithania kigongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe ndarigoca ritwa riaku Jehova ndariambararia ritwa riaku mwene hinya ndaritugiria ritwa riaku mwene riri ndariteithia ritwa riaku mwene thayo ngitheria na kwamũra gĩikaro gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo muthenya wa umuthi tũrĩ ũtungata-inĩ wa thigari cia Jehova mũtora muona mwene hinya-rĩ ndariambararia ritwa riaku ndarinenehia ritwa riaku ndarigoca na kuritugiria ritwa riaku ndariambararia ritwa riaku ona kurinenehithia ritwa riaku kigongona githeru ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku. Itikira gutuharurukira na gututhamakira itikira gutwika maundu mega na maundu ma utugi itikira guturirikana na njira nene na njira ya magegania. Riera riri nirio twariria ritikire kuigua na guthikiriria mugambo waku ona gutikira gukinyia ndumiriri yaku kuri aria maratuthikiriria mwena-ini wa Theophilus TV kuri aria maratuthikiriria mwena wa online kanitha twaurathima mutura muoyo twaria hinya mweru no tugi mweru twaria tha ciaku kigongona githeru rucini rwa muthenya wa umuthi twerekererie nyarĩrĩ-inĩ ciaku tugetie hinya mweru tugitungata ndeteria timu iria twinayo ya thigari muthenya wa umuthi ndameteria hinya mweru ndameteria utugi mweru ndameteria tha ciaku no nene waku ndameteria ukaru waku no gitiri waku thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa
ritwa rĩa Ngai morio, ona thĩinĩ wa ritwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Tũharũrũkĩra na ũndũ wa tha ciaku, tũharũrũkĩra na ũndũ wa ũnene waku, tũharũrũkĩra na ũndũ wa wagĩrĩru na wĩhokeku waku thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na ũnene waku, ndaria ũkaru waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndetia hinya mwerũ, ndetia ũtugi mwerũ, tũgĩtungata mũtũra muoyo. Attack cia mũthemba wothe nĩcio ndagira kĩene, nĩcio ndaharagania na ndokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria thayũ waku Jehova, ndaria ũnene waku na ũkaru waku, ndaria ũgitĩri waku mũtũra muoyo, ndaria ũrĩithio waku na ũnene waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Harũrũka na ũndũ wa wega na ũtugi waku, harũrũka na ũndũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku kona-inĩ inya cia kĩgongona gĩkĩ gĩgĩtwo itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ mahinda-inĩ na mathaa maya mũtũra muoyo nĩwe twehokera kona-inĩ inya cia kĩgongona gĩkĩ ona cia itũra rĩrĩ. Jehova, ĩtĩkĩra gũthamaka, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra na gũtũgitĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndaria thayũ waku Jehova, ndaria ũnene waku Ngai, ndaria ũgitĩri waku Ngai, ndaria ũrĩithio waku Mwathani, ndaria ũnene waku na ũkaru waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na tha ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mũtũra muoyo timu tũrĩ nayo ya Theophilus Media, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ngai marathime no meke maũndũ mega, maririkane na ũndũ wa tha ciaku, meke maũndũ mega na maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Aba Father, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho na ithuothe kanitha harĩa hothe tũrĩ, wĩ ũratũrĩra mwena wa Theophilus TV, reke twĩtĩkĩre kuga amen, amen and amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu itekũrĩa ihinda iraya nĩgetha wendaga tũtũgeithio nĩ timu ĩrĩa twĩ nayo, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Magĩthagathaga manengererio microphone nĩgetha matũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe kũmarathima, nĩwe kũmeka maũndũ mega, na Ngai nĩ mwagĩrĩru na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgũthoma tu kiugo mũhari ũmwe tu nĩgetha mũira wa manengererio microphone, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa thimo 16 kĩranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Thimo 16 kiugo kĩa Ngai kĩraria ciugo njega cia bata na cia goro cia gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra andũ arĩa metanĩtio na Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Atĩ ndeto njega nĩ ta ũũkĩ igĩcamwo i mũrĩo na harĩ mwĩrĩ nĩ ũgima. Mwathani arogocwo. Atĩ ndeto njega no ta ũũkĩ mahinda marĩa ũgũcamwo ũkoragwo wĩna mũrĩo na harĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũrĩ ĩkĩingĩra harĩ mwĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũrĩa tũkorwo tũkĩwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no nyende tũmenye, no nyende tũtaũkwo atĩ nĩ ũndũ ũrahananio na kĩndũ kĩ mũrĩo ta ũũkĩ. Mwathani arogocwo. Ũrahananio na kĩndũ kĩ mũrĩo na gĩthaka ta ũũkĩ. Na no nyende tũmenye na tũtaũkwo, in every capacity that you are serving our God, no nyende ũmenye na ũtaũkwo thĩinĩ wa that level that you are in, ũgĩtungatĩra Ngai, ũndũ ũcio ũngĩũtĩa, ũndũ ũcio
ũngĩũkua na ũritũ, ũndũ ũcio ũngĩũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũcio ũngĩũtĩa wherever you are, Ngai no ekũharũrũkia kĩrathimo gĩake. Ũngĩmenya ũndũ ũrĩa arawĩka nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa bata. Nĩ harĩ kiugo oro mũthenya wa ira tũrathomire, na no nyende gũkũhutĩria. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩrĩrĩ, na no nyende gũgũthomera, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Twathomete mũhari wa 13 o thimo 16, twathoma mũhari wa 13 atĩ mũthamaki akenaga harĩa rũgongo hanini, harĩ athamaki kũmaramara nĩ ũndũ wĩ magigi. Ũguo kĩndũ kĩrĩa, na nĩkĩo ndaria ũhoro wa gũtĩa ũndũ ũrĩa mũndũ arawĩka ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ Ngai etaga ũkarehwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, o ũkorwo tu mũthikĩrĩria na mwĩrori wa Theophilus TV ũkĩhata nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai, ũngĩruta ũndũ ũcio na gĩtĩo, ũngĩruta ũndũ ũcio wendete, ũngĩka ũndũ ũcio kuma thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mwanya mũndũ ũcio akĩgwatagĩra. Nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya mũndũ ũcio awĩgwatagĩra. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, let us stop ũhoro wa kwenda atĩ reke nduĩke ndani, reke compete nduĩke ndani, reke ng'ang'ane ona niĩ ndũgame ithenya-inĩ rĩrĩa ndani arũgamaga. Ingĩenda ũmenye na ũtaũkwo, o mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai agwĩtĩire, na niĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai anjĩtĩire, na njĩtĩte arĩ na gĩtũmi, na we agwĩtĩte arĩ na gĩtũmi, akũhandĩte handũ harĩa akũhandĩire arĩ na gĩtũmi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ harĩ mũndũ etirwo mũthamaki, mũthamaki atĩ atuĩkaga mũthamaki, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩatwĩra mũhari wa 13 atuĩkaga mũthamaki nĩ tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũmwe tu. Kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria ũthamaki wake ũrũma 12 nĩ amu ũthamaki ũrũmagio nĩ waragania. Rĩrĩa warũgama thĩinĩ wa Ngai nĩ egũgũtua mũthamaki, no warũgama na ũtheru na ũthingu, ũthamaki ũcio ũkarũma guoko-inĩ, ũtungata ũcio ũgakorwo wĩna maciaro. Kĩrĩa gĩgũtũma ũndũ ũrĩa ũrawĩka ũkĩrirĩrio nĩ mũndũ ĩgatuĩka nĩ kĩndũ kĩega, atĩ mũndũ angĩtonyia kara na acona akaigua nĩ kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩa kwĩrirĩrio na kĩndũ gĩa kwendeka. Project ĩrĩa ũnjĩre nĩ ũrĩkirie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩgetha tũkĩgeithio nĩ ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Andũ a Ngai, ndoka haha kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrawĩka nĩ ũrahananio na ũũkĩ, arĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩega na kĩmũrĩo, atĩ ndeto njega, ũtungata mwega nĩ ta marũrũ ma ũũkĩ, nĩ ta mũruru wa ũũkĩ harĩ ngoro ĩna mũrĩo, na harĩ mahĩndĩ nĩ ũgima. Mathani arogocwo. Atĩ thĩinĩ wa ngoro ĩrehaga mũrĩo, na ĩkĩra ũgima harĩ mahĩndĩ-inĩ ĩkarehe ũgima. Ũndũ ũrĩa ũrawĩka arĩ na arĩ ithe witũ, wawĩka umĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. No ririkane 16:12 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ harĩ mũndũ wetirwo mũthamaki, ũthamaki ũtungata-inĩ, no ũkorwo wĩ mũthamaki ũkĩhunjia, no ũkorwo wĩ mũthamaki ũkĩina, no ũkorwo wĩ mũthamaki ũgĩthambia kanitha, no ũkorwo wĩ mũthamaki ũgĩbangutha itĩ, no ũkorwo wĩ mũthamaki thĩinĩ wa ũhoi ũkĩhoya, no ũkorwo wĩ mũthamaki arĩ na arĩ ithe witũ ona ũgĩthambia cioro, no ũkorwo wĩ mũthamaki ũtungata-inĩ ũrĩa ũrawĩka, warũgama na wahanda wimenyete na wĩtaũkĩtwo. Ngai witũ ti gũkũreha kũrehaga thĩ, no ĩndĩ nĩ kwambararia ngoro ĩyo na akamĩtirĩrĩra na akamĩnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tũtue matua mega, reke tũtue matua marũmu, reke tũtue matua mathaka ma gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Arĩ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa gĩkũrũmia ũtungata ũcio tũrĩ ũrirũkaga, ũtungata ũcio tũrĩ ũthakaraga, ũtungata ũcio tũrĩ ũgemete thĩinĩ waku nĩ gũtũria ũtheru, nĩ gũtũria ũthingu, na gũtũria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Wĩini ũcio waku ihoya-inĩ rĩaku warũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũgũtũra ũrirũkaga maũndũ mega,
na maundu mathaka. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Karibuni sana nigetha tugeithio ni thigari cia Jehova iria twĩ nacio muthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngwendaga mambe matwĩre hai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmeka maũndũ mega. Nĩ timu ya bata na ya goro, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you. Tutikĩrwo hai. Yes. Mwathani agocwo. Nĩ ngetwo George wa Kinanda na ndĩ mũno kurucini rwega. Pastor ndakena mũno nĩ gũka mũthenya ũmũthĩ. Ngai atũharĩrie nĩ twĩ thigari cia Ngai. Na ndirakena nĩ ũndũ ũcio nĩ ndirakĩambararia Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndagĩũka nĩgetha tũgĩtungate Ngai tondũ twĩragwo mũthigari kare kana ithuĩ tũhonokete tũikare tũiguĩte mahinda mothe. Ũguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ndiragĩkena na nĩ ndakĩmũ-invite hau nĩgetha tũkĩrathimwo na kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai ekwenda tũgĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. God bless you. Yeah. Thank you so much. Rathimo muno George. Ngai akwende na gũkia maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Thank you. Kĩtũgeithie nĩ ũcio ũngĩ. Wow. Mwathani agocwo, mũthikĩrĩria witũ kana mwĩrori witũ wa Theophilus TV. Wewe hau thĩinĩ wa YouTube, Facebook, twakwa welcome muno thĩinĩ wa thigari cia Jehova. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ thigari ũmũthĩ gũkũ. So God bless you. Tũgĩtangagia Ngai twĩ hamwe na egũtũtongoria. Karibuni sana. Asante sana. Reke tũgeithie nĩ ũcio ũngĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima Peter na nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter, ndĩ mũhonoku na mũrathimo. Thank you so much. Ngai akũrathime Peter na Ngai agwĩke maũndũ mega. Reke tũthiĩ harĩa mũico tũgeithio nĩ our brother Devi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Mwathani agocwo. Mwĩroreri wĩ karibu mũno tũgĩthiĩ na mbere na Ngai akũrathime. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime timu ĩno na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Ndĩna timu ĩngĩ haha. Ngũrio mũthĩ ndĩna andũ a mĩthemba yothe gũkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndũgĩtwĩre hai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwo makongetwo Karis, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩ thigari-inĩ cia Jehova. Mũrathimo. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo timu yakwa Ngai wa mũrathime. Nĩ harĩ ũndũ ingĩenda mũnyite George. Yes. Na Ruben na timu ĩno nĩ harĩ ũndũ ingĩenda tũnyite. Also ndĩna timu ĩngĩ harĩa ya Jimmy, ndĩna Kuria, ndĩna mũndũ etirwo Pro, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ harĩ ũndũ ingĩenda tũnyite na no nyende tũthikĩrĩrie ũndũ ũyũ mũno. Kush, no nyende tũthikĩrĩrie ũndũ ũcio mũno nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thamaki 16 twathoma mĩhari ĩrĩ. Mbere ndamba ndathoma verse number 24, ndacoka harĩ verse number 12. Verse number 12 rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ndenda tũnyitie ũndũ ũyũ mũno tondũ nĩ wa kũguna na gũteithia ngoro citũ. Na nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mũndũ athiĩ kũndũ kũraya. Harĩ mũndũ wetirwo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, harĩ mũndũ wetirwo, harĩ athamaki kethome verse number 12. Harĩ athamaki kũmaramara nĩ ũndũ wĩ magigi, nĩ amu ũthamaki ũrũmagio nĩ waragania. Version ĩngĩ ndĩnayo haha rĩ, verse number 12 rĩ, ĩranjĩra atĩrĩrĩ, harĩ athamaki kũmaramara nĩ ũndũ wĩ magigi, nĩ amu gĩtĩ kĩa ũnene kĩrũmagio nĩ ũthingu. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ kĩa ũnene kĩrũmagio nĩ ũthingu. Ha tũtirarĩrĩria ũhoro wa mũthamaki ũrĩa tũĩ wa President Ruto kana arĩa tũĩ arĩa manakorwo meho, no ndĩrarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Atĩ kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria ũtũrie ũthamaki wa Ngai thĩinĩ waku nĩ ũtheru, nĩ ũthingu, na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na watũria Ngai thĩinĩ waku
kiria giothe urikaga thiini wa verse number 24 yugire ndeto njega ni ta mururu wa uki. Ndeto njega ni ta mururu wa uki. Uguo nduri urawika ugahananio na mururu. Sisi wote tunajua asali uri ikoragwo ina cama, ati undu uri urawika tondu Ngai ari thiini waku na ni witikirite Ngai akorwo ari thiini waku na we wi thiini wa Ngai, ni murakinyukania na Ngai. Keyboard-ini ukihura mundu etirwo Peter ikakoragwo ikiruta ciugo njega na ikiruta mugambo mwega utariraraka matu-ini ma andu. Ukihura gita Devi igakoragwo to gita tu tondu kuri ihuragwo kirabu na no gita te urahura, no kiria gikurehe ngurani yeri ihuragwo na nja ni rirahurwo na muhurire wa thiini wa nyumba ya Ngai ni utheru, uthingu no horia wi wama. Wini ari na rithe witu kiria gikurehe ngurani gatagati ka wini urawina na wini wa andu aria winagwo na nja na wini wa mundu uria thia kuina kirabu na no muhonoki. Kiria gikurehe ngurani niwe nanie gukinyukania na gutwarana na Ngai uyo witu. Utungata wothe urawika ari pro ari kamera-ini kiria gikurehe ngurani gatagati gaku we na media iria ingi ni gutwarana na Ngai, na nigetha mutwarane na Ngai no ngino ukorwo no theru, ukorwo no thingu no hororia wi wama thiini waku. Nakio kiria urikaga kiri kirahananio na ndeto njega nika ndeto no njega irahananio na mururu wa uki uri ukoragwo wina cama, uri ukoragwo wina murio. Undu uri urawika ni uri koragwo ukiriririo, uri gwa andu makiendithirio guthikiriria undu uri urawika, makiendithirio guthikiriria giko kiria uragika, tondu nduragika tu for the sake of gugika, no uragika ni tondu ni kindu kiega na ni kindu githaka na ni kindu kia goro. Uguo Ngai wa murathime tugithie na mbere na gutungata na ni Ngai witu ne gutuika maundu mega na tugithie na mbere na kugoca na guthathaia Ngai o witu. Reke turirikane na no turakurikania muthikiriria witu muthenya wa rucio ri muthenya wa kiumia tuna igongona inene muno guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church na tugakwarika haria hothe uri. Also muthenya wa umuthi hwaini